Kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari, arutani na arutwo a thukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũri Township nĩ marakũngũĩire ũhotani wa mwanya thutha wa arutwo makĩra 40 gũkinya max 400 gũthiĩ na igũrũ, ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra mega makĩria kaunti-inĩ ĩyo mwaka ũyũ na kũiga rekondi njerũ ya maumĩrĩra mega thukuru-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Mũrutwo wa mbere Victor Bro araiyũkirie max 442 kũrĩa mũrutani mũnene wa thukuru Elizabeth Maina augĩte nĩ ũhotani mũnene. A top boy Bro has 442, followed by 441. A top girl has got 434. Compared to last year's top boy was 428, and top girl was 422. Otore kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, thukuru wa Moi Primary, Juja Preparatory na Thika Primrose no ndũhiũ na gĩkeno irahumbĩte aciari, arutwo na arutani thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ kĩu. I thank God for I attained 413 marks in the Kenya Certificate of Primary Education. My dream school is Hillcrest International School. I attained 425 marks in this year's KCPE out of the possible 500, and I just want to thank God for everything that He has done for me, helping me work hard, giving me good health on that KCPE day. I'm from Moi Primary School. Amen. And I want to be a doctor when I grow up. Amen. This was my first step to becoming a doctor, and I know that this is a well-laid foundation. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.